ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri. Jaba iraha mũndũ akauga morning Kimuri, shida kubwa ni students, shida kubwa kwa students ni peer pressure. Ukishaingia university or college, you forget where you came from and your family background. Government inafaa kuchukua hatua that any student who wishes to join university or college should first go through a disciplinary force like NYS. And and I tell you, they will really change. Tabitha Wabui aturira kuma kuria Naikuru. Morning Kimuri. I'm a KU alumni, and I can tell you it all depends with how you are brought up, how you are shown to survive. Sitionago neither niguo arauga. That was the slogan I was brought up with. 95% of those who ban schools are the mama's boys. Sahi ninafanya kazi sahi ninafanya kazi na mjengo, having done commerce accounting. So it's all about how you are brought up. Derito na jegathe na munene ni ati arutwo aria twina otimachua koguo thirikari ni ikire watho mwaka umwe murutwo wothe aigire NYS training ya discipline negetha magie na kindu gegwitwo discipline. Thank you muno Joy kuma Naikuru. Morning, good discussion. What the gentleman is saying is very true. It teaches life, for example, life lessons and sense of ownership and responsibility, and some fine Finnish youth back those days. No wonder so many slave queens and slave men who nowadays. Let these things be reconsidered. Ohoro wa kindu gigwitwo NYS ni urerehe muno maya nimo maundu maria turathie na mbere na kuona arutwo magicina thukuru tara damage teno ihaha na ino ni hostel mundu akomaga, ino ni hostel mundu ikaraga, wacoka ugathie ugeka gikota giki ni undu wina thoni muno Jaba wira na ngageria kuigwa ta ingetikirania na aria maoni maya maroka mati andu aya mambe matoro NYS wagoto. Yes. Andu mambe mathie matengerithio watoe uraia imwana cia kucia starehe kiambe hitukirio NYS mieri kenda thina wa NYS ni omwe na rugo cio nugo agire hindi iria matwaragwo maumaga kuna military skills ati riria maumira stage ine ona borithi itinge mahota ucio nugo thina wao ngi suggest riri tondu wathie wa matwara NYS no amenya mauma at the same level na borithi in terms of military skills. Konguo riria magoma ona borithi sitinge mahota ingi suggest kaundu different matigethomithio borithi kaundu karia magona gwika ni gutwarwo ni kwagwo no gukorwo na mwaka mugima wa community service, mwaka mugima wa community service. Nogithie kuria wina handu wina kaundu wandikithie urathi ukonania ni rutire wira community taru withe tutirari horo wa kuhanda miti ciana icio ciothe cie muci cietereire guko ciguthie university ri mwaka uyu wothe mangiahanda miti na maheo target no muhako handa miti igana ona tondu turenda gucokia maria maturigiceirie akwa ni kuria guothe kwina challenges cia community ri mago no ko makiruta wira ucio magi supervise one machifu na headmen na andu matura na ma MCA na andu aria angi na ikorwo a very vibrant program egutuma ciana cikoro ci engaged mwaka ucio mugima maraikaraja no wa matwara kumahe military skills angikona marahura na tondu military skills ndirateithia meciria no tukira gwate Israel jagadio ka no twire horo cia ati at stage fulani no ginya utuike mujeshi ucio niguo horo wa ma Israel we mundu munini no muhako tonya jeshi no muhako tonya jeshi tugike itiendi ajaga wacoka wa maruta jeshi ni wa matwara thukuru mathie magathomerukira mekwe eu mathie guthoma ri no amacenjia meciria uhoro wa gutuika jeshi no amagarura tondu kindu kiria kira turenda gucenjia ni software no anyita not just to come keep busy no ndo ni riria bururi urenda attitude yao tondu utari uramacenjia attitude wathi wa matwara NYS kana KDF ucokio marehe thukuru na maigare na mathina maria mari na mo thukuru
mauma thiini wa street ini ugakorwo na jeshi igire cikirwa haina kiuria kiroka Njenga haha na turagweta fuana uria andu mareragwo mari thiini wa a functioning family no gakora andu aingi mari thiini wa dysfunctional families ucio ni undu umwe tu the caliber ya atongoria aria twina otabururi gicicio ati mundu ne gutuika ari njera ni imire na mutongoria na ti uhoro exactly ugakora andu mena maroro itiguo ti ati ti utungiwa ati nikio kirorerwa kia mundu mwega kana family njega no gakora ati andu mena maroro nio hihi mari ndienda kuga ite imwe ndienda kuga ite imwe namba igiri discourse gutire hindi bururi uyu tugiaga na miario yo gima makiria ya siasa turone muthenya ungi mbunge Ndori muthuri ucio mubunge akua rucini agithi kwa hwaini kwi mundu urirumana one tare we naugirerio ucio ni bururi uria twina riu ri no muhaka turore noigwa mundu ucio wa sorry ni gukundenga na Njenga bururi uyu tukahenio atiriri because I think is a lie maheni matheri ati 85% Christians andu mena maritwa ma Jesu Kristo 85% andu aria mareka waganu muingi muno ri thiini wa society itu metagwo Emmanuel metagwo Ebenezer metagwo James metagwo Paul no anyita acio nio meka waganu Cyrus acio nio mena maritwa mareka waganu muingi muno thukuru ona kuria kungi na ngoda gukwira atiriri he mundu auga haria wakeiu auga atiriri ati we ni arumuna wakeiu no upbringing ya mundu nio ikaga atia na muthuri uyu Solomon ni agutwirite atiriri ati waganu uria wikagwo thukuru wikagwo ni less than 10% ya students percentage no very common ni very common na uconge umenya ati thiini wa society itu turipotaga maundu maria moru tutikagirira kuripoti maundu maria mega andu a mohoro andu a mohoro andu a marwa turipotaga maundu maria moru tondu riri andikia marwa ta we uria atiriri thiini wa university iyo ri kuri maundu mangi mekagwo mega na ni ngwenda witikie kuri na initiative nyingi muno not necessarily mohiki kuri mawira ciana cia university wigua ni mathire kuhanda miti arangi ni mathire community service ni mathire kuona you know mena ndwara mati they have a lot of like ngikwire ungituika surprised ono ngithie they do a lot of activities no it reportago no karia kanini koru niko gekaga atia ni riri tondu karia meka koru niko karia turi everybody no ko meka macio mao mega na maikari tondu kwina nginya proposal mwerero atiriri ndio kanto gutukana ona cio university cieherio kwa andu maikaraga ati ona nigu university ya Eldoret yukeri sorry iyo niyo yariri ciri tondu andu guku Nairobi ni magire muno andu no anyita gukerwa ati ni ciethwo kundu kuraya na andu maikare ku mathome macoka mariko na ya Eldoret hende graduation niguo ngimenya atiriri mo university andu ngikenda kuigwa university gutwarwo na kuma cinani tondu thina uria ukoragwo ku access is a big problem. Oro wa kweheria university gatagati-ini kaku gati tumieherie from the city. That is not a solution. Tondu gutire hende andu acio makauma maikare na ku university-ini magoka guikara kuri andu. Koguo reke maikare kuri andu na marani guikarania na andu. Tuthenani. Tena ndo taru hende ya kiria KU yagomaga muno ri. Yagoma thika rudi othe kuhingo yekaga atia. Tondu magoma to thukuru meguthukia ona ngari ciana iria bara no megwika atia mundu uratwarithia ngari yake barabara wa muria ki ndauma no horo na thukuru tuogiririe uheo irio tuwe you know itugo micemanio ona wonaga timu ingiri ona haha Nairobi wana haha taru hendio magoma mangihitia maume nja wa thukuru ri area yothe university we na Uhuru highway ndingigereka atirire twanona mibira tiga riu ndawe ta mubira wate wa mubira wate muthenyoke ria mubira ucio wi mubira kwi timu ikihotwo no nginya mathie makihoraga kungigia ndabe na ho no nginya tuli uguru na mahiga micemanio ya siasa wanona ta ona tugikalmate thini wa githurano ukona ta mucemanio riu ta wa Jubilee waigagwo kiharo tofauti na wa NASA kura kungi tondu ndwa matire ndo maricemania handu iyo ni society iria twina gwiciria ona ivyo no muhaka tukinye a certain level of civilization the society ya gukorwo atiriri no uthondeke camp yaku haria na ni thondeke yakwa haria
na as long as tutira interfere na inegene tolerance we ni uguthie na mbere na yaku na ni thie na mbere na yao yako tondu ni ukuigua ukirwa atiriri tari ithu ndukuririkana story ya Bukungu na ino erari BBI ino era ici cirari igire na guku western gwituika gutigwitikiria wengi tondu ino engiha no riri urangiria andu macamania niki angiko matira ndira interfere na ndura interfere na ni ri guthiri mundu hendi ungigiria andu gwika atia no ni kuga ati oguo acio matingiikara micemanio iri hamwe oguo noguo nginya ciana citu thukuru itingiikara hamwe kwagia na kiria opinion different kwa henda ithurano rero na hende merekeire gwika ithurano mwisho wa mweri uyu anga mwaka uyu marorete ithurano mareka ithurano mareka I think mwisho wa mweri uyu ri 20th au 24th 25th niguo megukorwo kega tumanguria uhoro wa ithurano ri sorry reverend Tondo cioyaga landscape ya siasa yes exactly taru ngerorire wonaga mundu wa mwena wa NASA tondu nacio ciama cia siasa ni twarire tubeca tunini o uria ugire kwina mbeca irendwo ciume irio no icina maheni ni twathie kurugamia ciana citu thiini wa university wakora o uria landscape ya siasa igukuja no nginya siasa ile ihora thiini wa university tareu Rift Valley etagwo Rift Valley Institute of Science Technical Institute of kwina mugomo urari kuneira munene muno tondu kwina ithurano cia arutwo makahurana magatemangana nginya arutwo makoma thibitari no horo uyu ri ucocagirwo ni ateti megukunja ni umacogagira uteti uria uthi wingire kuria tondu ateti ni mari link umuthi uyu ta gavana wa Nairobi agiikara uguo na ndirakiuga niguo gwika ena link kuria thiini ndenda mundu ingihura inegene handu uguo riigwike igambe irumie thi acio moraga university kwendekana NGOs cienda andu mekwandamana Nairobi ino makuite bagos makiugaga haki yetu makiringithagia iratu thi magikinya mwisho uria manengerwo mundu 2,000 magira goku university kwi andu mena interest nyingi muno andu go supply dawa cia kurevia by the way ndero ni mundu ihaha jenga ati mundu wothe utongoragia university ni gukwira kane makatima maita maingi andu acio wagweta nginya acio warikia nao ni afandagwo tondu University of Nairobi is a market ni ndunyu nene muna ciana 60,000 riu ni nginyu 60,000 is a community of 60,000 people so ikoragwo a market siasa iciroka andu acio wagweta ndawa mundu renda guthambia mbeca ateti no mekurehe mbeca mundu wa guthambia mbeca no ekuingirira hau na agie na link na atonye kuo thiini na meke maundu macio mothe na arutwo acio na waigua campaign iyo ya kuga nyamu ici tikeherio akuina tauni ri na hau ni no ndegane na referend kidogo Masinde Muliro University were akuigua mugomo wao ri ndiregete no wira guthia referend imundu ici ciathi kuria gicagi ciathi aruta nyoko no menya kuria cikaranitie riu kwina andu ni mena neighbors no ni andu a gicagi mwathi mwa marehera nyoko na mauma na nyamu ciao guku Nairobi ri it is every man for himself and God for us all mauma na ndotono ciao riu mukerwo geriai muhutie matatu imwe tu muone riu ona kuria makigoma ri magomaga internally matumaga thiini wa university na tondu mamenya wabunja gicicio ka university ni ukuoyo ni kamera na ni ukarihio ri kuguo ndukugutha riu mugwika civilized demonstrations munyitane mugome ko within the university mwegangare na nikio ungirora niki gituma university ya Nairobi yoka guthinikiririo haha na after Kenya Railways the next biggest owner of land in Kenya is the University of Nairobi after Kenya Railways gomakie uthina guku machaku kuri makiri na makiri ma maika kuria gwikagwo urimi wa uria wekagirwo kabete kuria ciana ithia practicals ni makiri na ma maika niki tuoka guthinikiriria o haha CBD koguo University ya Nairobi no yake ici cioyo ni thirikari in fact ne tworo kundu kuki ngomakie gwira ri na ni gutumira nyamwe yo ri the first proposal ya kiama kia arutwo kiria marehete as the issues ira affect arutwo wa University ya Nairobi proposal number 1 arutwo all the universities of the Kenya mokete makauga university cia Nairobi cithamio
rugamirwo hau That's a solution to them. Is a proposal. Nego thomera document iyo yo. nä gå tå thomera kahinda tarä hara nyambä kå maiko nwakä ona cira nä tå cirire gå kå cira nä må cire biå rå cinä rwa må thä na tå gä thiaga na mbere na kå rora mawoni ma andå rå cinä rwa må thä å yå akauga Derito, it's true nime strain sana kwa rent ya my daughter 4,000 per month ako fourth year akauga ne strainite muno muno ni gukorwa akiriha. The same students who have been banning schools, dorms are the same ones. They just shifted base to universities and colleges. It's strong old country ni akauga no aria macinaga riria ringi no acio nie ndi muciari wa mwana wa university kuria Kavete njuge issue ya hostel ni undu thirikari yagirirwo kurora tondu witagirwo mwana wa mutwara thukuru ugakora ndari handu ha gukoma ugatukanirwo o hau niguo arauga atwara mwana wakora ndä handu angĩigĩrĩra. Wanafunzi wanafaa kufungwa wanapoharibu mambo ya shule. Macio nimo maundu maria marathi na mbere na kwarĩrĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mũno arĩa maratwandĩkĩra. O tũgĩthiaga na mbere twambe tũikĩrie nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa nakuo kũrarĩrĩrio mũno ũndũ wĩtĩtwo terrorism atĩ mbeũ njĩthĩ nao mwena ũcio nĩ marahũthĩrwo mũno kũingĩra ũndũ wĩgiĩ ũtoi-inĩ. Nĩ atĩa kũrahanĩka? Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.